Bwana asifiwe. Bwana ni roho su. Jera nguo kwa Mungu, haleluya. Amen. Kora yako ni njega. Na ni honoketi ni Kristo wa Ngai, mathama mĩaraho. Na ni ngũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mũthaka. Na wa kerĩ gũtũhe andũ ta inyuĩ moke matũmĩrĩrie. Mũndũ amenyaga nĩ arĩ arata hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrakĩũranĩra na mũkĩrĩanagĩra ndũandastandaga karendũ kau nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Koguo mwoe ngatho citũ nyingĩ mũno nĩ tondũ mũrũgamĩte na ithuĩ kuma mũthenya wa mbere. Wanjikũ ũyũ ũkomete haha nĩwe ũnjokete na wakorwo he mũndũ njũĩ ũrarĩ mũrata wakwa nĩ Wanjikũ. Gĩtũmi na nĩ ndĩraugire guo macakaya-inĩ andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai. I give an example, reverends, pastors, bishop, singers, ona heshimiwa. O mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa arĩragĩra. Gĩtũmi he mũndũ ũngĩhe ndeto ciaku cione Facebook. Na he mũndũ ũngĩhe ndeto ciaku cione mĩtandao-inĩ kũndũ guothe. Koguo twarĩkia kũrũgarũga kũinana gũkũ tũkĩinaga tũkĩrũgarũgaga. Niĩ gakokuni gakwa karĩa ndainũka mũciĩ ndĩracokaga Wanjikũ witũ nĩwe ndĩrakoraga ho. Ngamũhũrĩra twakĩaria cia mũcene cia sisters nginya thaa inyanya cia ũtukũ tiũrĩa kwĩra gwata ĩĩ ũkamũhũrĩre nĩ thaa inya citũ itirarĩ mĩhaka. Ngamũhũrĩra nginya ithaa rĩrĩa rĩkananie. Ngamũtarĩria kũrĩa ngereire na ũrĩa nyometio na ũrĩa manyometie akahe solution. Kairĩtu gaka nĩ gakoma na secret ciakwa nyingĩ mũno. Togo gĩtukũ wakwa kuugaga mwanake ũcio kwaragia nĩ wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ thabarĩ mũndũ ũrĩa ũrenda plans nĩ Wanjikũ. Araita aingĩ mũranyona nao tũkĩtheka nao gũkũ nyitithanĩtio nĩ Wanjikũ ngarehemu ngamatua kwa. Tondũ okorwo he mũndũ ũroĩ kũiga mũrata nĩ my sister. Na my sister ndarĩ mũrata wa thĩ kana wa igũrũ. Othe amatuaga arata ake. Na ona kawĩra ta rĩu mũtumia ũrĩa ũratũheire hene ĩno aranjĩria your sister nĩ ahete wĩra, nĩ atũmĩte heo wĩra na no nginya tũmũthike wega. My sister ndarĩ na reservation ya mũndũ o wothe. Na hĩndĩ ciothe oka harĩ we ena tũrĩtwa sisters, mtoto, kabebe, nĩguo kana nĩ kũhenania. Mau mangĩ nĩ marĩkũ? Ate karibu. Eh? Mama. Tondũ hĩndĩ ciothe nĩ arendaga kũigua ngoro yaku ĩiganĩire ndĩkaigue ĩ heart. We have really lost a friend. Ndithemba birthday yake tondũ ĩkoragwo ya 17. Okire na keki mũciĩ. No na hĩndĩ warĩ o mũrwaru. Akiuga kũhe mũndũ keki ngĩmwĩra na ciugo ũmwe kwa ũmwe. Na ũrĩa warũgĩrĩra raini yake ũcokoro hau nĩgetha nyambĩrĩrie gũkũhe. Akĩarĩria mami ciugo ciake. Akĩarĩria baba akĩarĩria nginya niĩ. No kiugo kĩrĩa ingĩririkana kĩa mũnyaka kana kĩa ingĩririkana nginya ũmũthĩ. Atwĩrire tũtũre twendanĩte na tũtikanarekanie. Na makĩria moguo tũrekanagĩre. Mami kairĩtu waga tuwe wehete. Wagaciarire mĩaka 47 years back. Na wee ndwarĩ na mũbango. Koguo mwene mũbango nĩ ũronire nĩ wega aiyĩre kairĩtu gaka na mĩaka 47. Njuge thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Wanjikũ ndĩrarĩ hũthũ tondũ kuma mũthenya wa mbere 4 months ago rĩrĩa arwarire ambire agĩtwarwo nginya nĩ arata thibitarĩ me ya Grace na Charity na mami.
na kumana gya na hau tuwa diaga dhibitari every day na negeta tuwa kumodeti goro yake deka igwe uru tuwa kora wakukuma dai nyanya tuwa tina mawira maitumote ginyo otuku na tadumana wake sega dakore tuwe Kenya mie dhabi yekore ya kana mudo wadhi ya yekore ya kama ishuwa niya muwera video makali ya na mamu hao negeta tuwekire goro yake strain ati mamu hao ni adhi reina. And one thing that I have promised my sister is that you are going home. Unfortunately, I didn't know. Atiletuka kura tuikalite haa, toki magali ya watiko. Friends, you have stood by us. The bill was too huge. Ona, tuikomaruk, watiko walirie. Daawa hiya baigwa dagitari. Aina matiko tekeleli ya liye India. Atitabudena bilu. Kimwela watiko wa igwe lako. Na nigo ile kokunoki nyauma na nyorathi hidi atikapata kige garisi tosiwe kana minga miguda tondo mwere waku dokigana besa sio the sia bieno. But friends, you cheating. Ni kuga kai mwa mwa mrathi to tikira hoti le torika. But when people comes together, wonders do happen, miracles do happen. Guga kai mito mwekelega. Mudakaretie kiko kiki kia watiku. Ginya kurali kakani mweshinyua. None wendo wanyu, support yanyu. Etokumita tukoro tuiha. Friends ya watiku, may God bless you. Aigeme yute ile makaila togo ikona. Togo ikona. Togo ikona. Family, you stood by us since the first day. Na mokiuga, oyo tidena wanyu, nivena wito. And you took it out to this day. Ogo nego kwera, otale na nyoba, otale na family, na otale na arata, you are nothing. Na ugaya gotomanile. Ushokeria kaigado, etondo wamode gokoroto saksibete, totale na abiru ilerato maketie, na totale na madena maike, atuwa dika, tutorete kudika wajiko. Ahujio dere muke tebitari kule kutuho era. Na kwa liya shigo shie muwe yule ya mwana witu. Kwa hili tuwa mwuradima. Na totikari ganero yule ya mwatu ikilelega. Na mwagina kinya, nego kinya itena talele tura akili liyo nwajiko. Kwa hili wamo ya kamulikana. Na kamutumanina, otika na hii nyumo kinya kamuisho. Ati kinya nao kinya muhitane. Na tokomi liye melimueno meo yukara. Ya lukua finance sisi ya pesa ilieto dokomete. Hadu hatu kenele nitulele itu. Tuka tuikani tungu vikasiana situ. Hadu ha asia lima koni yomara vikasiana. Hei itu wa romu radima. Na thank you. Thank you, thank you. Asante sana. Leke itu mwore lero he. Leo next. Yepo kia elisa kia.